Kuma riria Gavana FERDINAND Waititu na munini wake James Nyoro mathurirwo ni gukoretwo na muhuhu wa ngurani gatagati ka atongoria aya eri. Ndeto iria riu Nyoro aumirite king'ang'a-ini gukindira na ta uria kwiyumiritie ti undu mugeni kuri atongoria gicigo-ini giki. Rugo tukoretwo na mieri 10 mieri 9 ni ati Kiambu ikoretwo igitongorio ni mundu umwe. Na njirwo ni cabinet cigana cieketwo na iria cieketwo nie ndi member. I can go to court if I'm not being included. Jitetwo emwe na ni ndamenyire kira gatumire jitwo icio ingi ciothe radio ni cigana mekite. Ti uhoro mugeni ni tondu nengeretie guikara nao mbere-ini mariri na ngaikara na deputy governor tugacira nake ngariria governor nake na ngamera uria hena bata wa uiguithanio thiini wa county. Maundu maria Nyoro agwetete kwaga kuiganira na uria makinyaniirio ni mubango wa kuhurana na njohi, itua ria kunyitithania kambuni cia mai, uhoro ukonie mugunda wa mananathi wa Del Monte no kiria kimunarakite makiria na akauga ndangikirira ringi ni itua ria guthondeka kiara mwena wa Ndia. No gigakinya muthenya wa ira wa guthie kwambiriria dam site na kuria iyo riu niguo mwisho witu na Waititu. Kuringana na Nyoro tawe tu ukoretwo na thina amuona maafitha aria mari thirikari-ini ya Kiambu makoretwo makiruta wira wao na guoya. Ona nimeritwo ati megusaini marua ma resignation maikarage na governor no date magekira. Those advice is intimidated. Wira waku we wa governor na wa deputy governor na wa women rep na wa senator o mundu atie wira wa mundu uri ungi. Munini wa gavana riu akiuga maundu maria makoretwo magikika kaunti-ini no ni mugaru na uiguano uria mari naguo rungu rwa ngwataniro ya United for Kiambu riria mahoyaga muingi kura. Na aria matunyitithanirie mokire riu tondu ndugeciria ati twaikarire oguo ati Nyoro agiukira ati makinyitana kuri aria matunyitithanirie twanyitithanio nigetha tweherie watho wa koigi umwe twi uterwo no riu twina koigi ungi ona utangeigua na ni njui kinya andu aria ingi makoretwo makimanyitithania ongoro ni uyu na mundu na andu a Kiambu magikorwo mari akenu muno ni gukorwo ati ni marona ni mekuhota guthura team imwe ikumatungatina. No thengia wa kwaria gwake Nyoro ni ahinyiriire ni ehariirie maria makumutunga thutha uyu na akauga ndaretigira na ndakunyengenyuka ta munini wa gavana amwari wa afici na hinya wa kura cia aikari a Kiambu. No ndire kundu ndirathi ni dia appointirwo ni gavana dia appointirwo ni county assembly na dia appointirwo ni andu na da appointirwo ni andu a Kiambu ni ndina mandate ya gukorwo kiariria andu a Kiambu. Ni mahitia manene muno gavana ikorwo agiciria ati athuritwo ewika ate guthurana na deputy governor. Ungenda kumenya uguo tagiria gutwara rito riaku wika woneka ni guikirio kura woneka na katiba kana ABC ni magwetekera rito riaku. Atongoria gicigo-ini giki matongoretio ni Senator Kimani wa Matangi makiranira kwaga kuhuruka nginya matigirire ndugamano ici ni cia horohio amukiria kiri na bata ni gutungatira muingi wa Kiambu undu uria utangihotekeka atongoria matekuiguana. Handu-ini ha Inooro TV rito riakwa ni Wangui wa Mwangi.